Umuthi uri muthi wa Gukunguira andu aria makoragwo na wathe wa meciria na uria ucungagiria mundu kuremwo ni kwaria hamwe na gukua gwa ciĩga niguo autism. Aciari ni moritio kuga kuhithaga ciana ciao micini indi maciruturure niguo ciamukire ihoto ciao. Riboti ino irekereirio ni Naunse Mungai uria uhete wikaro ciana makiria ma 30 nyumba-ini ya Agape Center mwena wa Kamaero Isabu kaunti-ini ya Nairobi, guku akiuria aciari gutwara ciana icio ciina autism thukuru-ini cia mwanya niguo makorwo makiamukira uteithio uria wendekanaga riria mwana arakura. Aciari mena ciana ciina mawathe ati ciana ici mungiciruta thukuru iria icetetwo ta Agape na iria ingi no tuhote guciteithia na iteithike niguo ciana ici cimenye. Kwoguo uria ingira aciari na thirikari itu no mutuongerere facility tondu nie challenge iria ndinayo ciana icio moigwa ni ikomaga gwakwa nyumba to mwaka uyu turatarget gukorwo na ciana makiria 50. Mucii wa Agape ciana iria ciri na wathe wa autism cikoretwo cigiteithĩrĩrio kwimenya hamwe na gucocorwo ciĩga ciao, undu uria ni wa bata muno makiria kuri ciana ici ciri na wathe uyu wa autism. Na ciana 30 iria iroka tugacihudumira igekwo therapy, imwe igekwo therapy ikainuka aciari macietereire na acio iria ingi igaikara na ithuĩ daycare na iria ingi nacio cikakoma. At least watu wajue fitness ni kitu ya maana sana. Usingoje mpaka upelekwe hospitalini ndio utake kuwa fitted through madawa na nini. Dawa si eti ni kitu nzuri kila time. Ambapo hata saizi kila mtu ukienda hospitalini mtu urifai aende kwa gym at least aweze kufanya work. Ngiribotera Gikuyu TV, ritwa riakwa ni Muiruri John Mo.